Yes. Kuhana tia. Karibu sana. Asante. Yes. Ndake na muno nendo anyugo gikinya goko thini wa studio. Na rito akena. Rugo niko kwa Inoro. Nejo ndogo kiona kamera ici irakuona i. Nono mugambo waku twena fata muno naguo nando ni marakuona. Nego. Kuhana tia. Gutiri na uru. Wa mbere ni kugeithia mwiroreri na muthikiriria tondu ithuĩ ni guthikiriria tuthikagiriria. Na ni hau ni njigua ni gwenda mugagikirungaga maundu. Tukaiga mwiroreri na muthikiriria tondu ani ni kwira ni guthikiriria thikagiriria. Thank you muno ni guturunga twiraga kwiragwa atiriri gusikinya thiwe njaga nima na ungirungo icio riri mundu tikagira mahitia make kuo tukarikana kwi mundu rerorera na kwi mundu urathikiriria niguo ni ugithikagiriria Inoro muno TV na radio ciothe thank you muno ndiumaga hau haya tukwanjiriria nawe ndugitwire marito maku nigetha hi mundu tagikuya gikumenye jitagwo Ezekiel Mutugi na kuri angi manjuwito ni no to ni ndikio kuri reumite na ndikiria mwanake munini ndire ndomeondo na miaka 25 ndire ndirakura no ndiramenya no hindi ndiranjie kwimenya thank you bale tuko tukirora rugano rwaku mutarani witu muthenya wa muthi no ni Susan Gitau kana Wambui wa Gitau tugiuka Ugikuyu-ini no my brand name ni Susan Gitau wana ndia kimenya itagwa Wambui ni Susan Gitau Wambui na ndio kana no mini ni ya Wambui ni kugatia mutongoria o hariore urerorera no gathikiriria umuthi muthenya wa Jumatatu tukorogo tukirongoreria uhoro wa guikarania micini itu no muthi thini wa studio tuna Ezekiel Mutegi na mutarani witu wetagwo Susan Wambui wa Gitau otogwiga Wambui ndiro Susan Gitau na umuthi turaririria ki twarongoreria uria gukoragwo kana ngui cia muci muthenya wa Jumatatu ya hetukire twaririe uhoro wa ngui ciumanaga na ki andu maruaga niki na niki gitumaga hihi andu moyanire mathanwa umuthi turenda kumenya atiriri hindi andu moyanira mathanwa ri no ukoragwo akihatiririka makiria ni cianai ni andu marigicire ni aratayo kana andu acio makoretwo makiendana na magacoka makoyanira mathanwa umuthi rugano rwa twina ruo umuthi ni gwenda wikare hau tuthome nawe na wone fiu ni mati hindi moyanira mathanwa kwi mathina maingi makoragiriria andu mataragire na mahitia na magatuika akuhatiririka mugeni witu Ezekiel Gitau Ezekiel Mutegi ni umwe wa aria mahatiririkite muno ni undu Mutugi ni umwe wa aria mahatiririkite makiria ni undu wa uhoro wa ngui cia kimucie gwenda wikare hau thikiririe rugano rwake na we urenda kuera mundu ithanwa kana muruwe wikunya gutu tondu muthi ni guthoma turathoma ni menya Jumatatu gikona kiuria kana woni namba itu SMS gurikanie original ruta wira igere inyanya nigetha tumenye uhoro wa Ezekiel na wigwe rugano rwake ni rugukuhutia na njire mwekanirigi Madam Susan ndugitwire uhoro wa hanini nigetha coke atwire rugano rwake muona nire kana imire nako Ezekiel na he mwarimu wao athomagira kuria blind school Thika School for the Blind mwarimu ucio agikorwo ni muruto wakwa areka degree ya counseling akigua ni nyendete muno horo wa youth andu anini niguo ajuririe akijira hena mwanake uraririe guthoma gwitu na mwanake ucio ndirona acoka kwao ri ni ta muturire wake gukinya mwisho he handu ngimuonera muikare nake guku thika handu agithomaga akimenyaga kigithia na mbere kwitikira agicoka gikijira mwanake ni ari kiheo ya kwariria andu nio twitaga akiria motivational speaking gikorwo na itwari na competition ya Mr and Miss Ghetto ya sponsor ni college tukorwo nayo Thika tu counselors igitagwo Africana College giuga no okay atuonie kiheo kiu giake na kuma riria Ezekiel akinyire muthenya wa mbere uguo tukiona ni mundu very unique ena kiheo kingi very unique apart from kuma maundu mari agereire na kuma hau tutirito akimurekia na ni agithiete agika maundu mangi mathite magitugegagia no riu uhoro wa haria aumite ni tuigua ruo taithiru atarani tukimenya ati we haria aumite ni kihumo kia icio ngucanio cia kimici ni wega muno bwana Ezekiel ni gwenda twanjiririe atiriri ndigetha nginya kinya haha ori gitu umite ha ni wega nyambe njuge mwirori na muthikiriria ati muico wa tabarire no ri ni kwenda mundu amenye niki gitumaga andu macenjie kirikaniro kuma athuri especially ingirio mundu rume tondu onani soon and very soon ngugituika ithe wa ciana nyingi ndenda andu nigetha mamenye atiriri niki gitumite andu athuri ingi macenjie gutuika from the heads of the family magatuika the headache of the family
tondu nie giciarwo njaritwo ndi first born muci gwitu na baba akiri a very hard working Kenyan ni ahotete kuya njamba inya a very hard working Kenyan ndutire twage kairitu na nie reke njuge ndanjirie ku affect ni domestic violence ndi wa miaka 2 ugiciarwo ni wonaga giciarwo ni ndonaga na hau ni tuguka tone karugano keho ka process keho riu ndagiciarwo in that family ndari o mundu mwana mwega uturi aciari magiciaraga ciana ciao ikarerwo wega no nie ndita Ezekiel ndamya ke odinayo nie juga ndanjirie gutura 207 na kira gituma njuge ndanjirie gutura 207 ni tondu hau moho muturire nyonaga niho wagarurukire ati nie no njikare muthenya mugima mweri ona mwaka itari mundu urahura bara itari handu ndirona mami akioerwo banga akahurwo itari ndirona ati mami ni arahurwo agakoma thibitari na kuma yo ndina miaka yo 2 nie ndiretwo ngionaga mami akahurwo agathia akoma thibitari ngitugatigwo na musee twatigwo na musee na ni kiroko giki kingi no nyinga tirongerwo thiugethe maituguo oke akurugire oke akuhurire nguo riu undu ucio ni wagitumire okiani no affect ginya mathomo makwa muno makiria na riu neho ndacokire ku realize atiriri my father ari ni anyuaga njohi na ni akinyua ginya thigara na indo ingi titakiwikana iria ingiatumagira no muturire ucio tondu ni mzee ni okaga ginya tubaite athura tuni no me mwana ni mwana ni dirari kana muthenya ucio my dad ari ahura atanjohete moko na maguru ndigeririkana muthenya uriku hedio wena miaka igana de wa kuma kindu miake twa matigane na majirie gutigana mena de wa 2 years kuma 1990 kinya 92 niho matiganire ningitigwo na guka ebu to my father ni muebu mam ni mumiru ngitigwo na guka ebu mam agiuka Nairobi mzee nake 97 agithama agithii gwikara na nyuki ni kwathire kurima riu haha in this process nie ndakiri na mutu wari kire mutu tondu no me ruthi na aciari ni wari mukuru kwanja nindigu ni mukuru gwitu riu nona nda hau hari na gap yo ndarika gwati nikiciana iria ngiciana maithe na ciana manyina no nie ndina mam na ndire na baba muthenya mocio 97 96 90 kidu 94 mzee ni ajikirire ngari akinduta ebu akindwara ogwa Cucumiru tondu hendio mam noigwa ai Nairobi ni kugo nona mamba na irie otene riu oka Nairobi ri nie mzee ajikirire ngari akindwara ogwa Cucu akinjiga gate-ini na ndanyingiririe muci akihura ngari mwaki agithia akindigana kabangi akwa ndi wa miaka iyo 94 kugo ndarwa miaka 4 tunona ria mami yagiukire nie ndakiriye go my cousins muciri mena maithe mena manyina no nie ndaikara na Cucu ni ndabataraga that fatherly love riu nona ni how ndagikira ngiuria atiriri ngira my mom 97 nie ndrenda undu ari kwa my father no dia kimenyaga kiria gitumite matigane ndari o mwana riu 97 ni miaka igana hindi urenda miaka 7 riu ndagico my mom ni agiethire means athie ebu akirwo baba riu ni athamirie agithie na nyuki ni kuri agithire athamirie akiendia wira uria wothe ari naguo aendagia wira wa mari agicenjia agithie na nyuki riu nona ni mamu ari andware na nyuki andige kwa mzee acoke Nairobi tondu akirutaga wira wa saloon no akinya Nairobi yo 97 tondu 97 na 98 no kwari ero nino kirio boxi ado dikio wedo gikana ukorogwo hana magicokana na muthe magicokana na muthe aria gikirwo andu agucoka Nairobi ire eke wa beturere mwana ni kumenya what the way forward riu kuma hau 97 oyo twacoka na nyuki yari rita ria kwa mbere kuona mami ahurwo bara njega 97 na no hindi matwacoka kwa mzee kuma 92 93 94 ginya 97 undu cio no wani affectire o handu hari hanene tondu mzee ari murimi mutitu wana mauti Kenya ni kuma ari maga riu no kona aniona hakoni hindi ya kuhanda marahanda wega fiu no gwakinya ni kugetha no kugire ngui in fact nie ne gwakinyaga handu ru tondu ningi ndatigirwo my brother uria unyumite thutha ke na mieri 3 nigetha mathi mugunda na mami mathi makarime na hwaini ucio tondu nie ndakirio mwana ri ni ndicamirwo ni ithako cia na igithaka hau kiharo wothi uguo thiete guthaka ringi ndigirwo ng'ombe ndigirwo mawira ma nyumba undu ucio watumaga ringi ngariganwo ringi kawira ekundigirite koguo oka hwaini ri ekwambaniriria na Ezekiel na nie ndiahuragwo miti ya kaiafa ithanju cia kaiafa nicio ndahuragwo nacio na ndiri ndaona ahurite na muti ungi na no hindi o njohetwo moko na maguru ndaturaga na ironda guku moko na maguru
na hĩndĩ arahũrwo guo nigetha mami arie no me kuri undu mwana angĩkĩhũrwo nake mũciari wa mũtumia to no okĩo ruo rwa mwana ri arie ngondo rugamire hau nigetha tuhote kuingĩria mutarani mĩtũinĩ ĩno ũyũ nĩ mwana ena mĩaka mĩnini mũno na nĩatuĩka wa gũkoragwo kwĩna ngũĩ gatagatĩ ka aciari erĩ ũrĩ mwana mũnini mahĩtia make kana mwana agire gũprotect atia haha ni ndirakena muno tondu thaa ici gukiri na watho Kenya urakihitukire last year protection against domestic violence na andu ni mekwenda mamenye kwina watho ni wagirirwo kwage undu tocio mwana ka protectwo na nikiwonete taru ni kuri homes ishitagwo rescue centers ati kungikorwo na ngui mucii ni moya mwana ucio makamweheria no ni tukwenda tuikinya tondu taruo na Ezekiel akihurwo maundu mau mothe mahandikaga kwao jirani ya wandu ara maikaranagia na itura ni mamenyaga no ni tuge hindi yo gutie kiri watho na andu matiui andu ni mekwenda mamenye umuthi uyu no kuri makioyago action tene tondu tukiuga ati ni kundu guothe kwari kurwo no muthi kwi mundu kuona ni ingirira ona mutumia ringi hau neiba ni ahurirwo muno yo kuona ni ingirira lima ni makiuga ora ingirira kwene asocho macoke mehumbire muhingiti umwe tongindo nona ko ni mamu wao ni kiuga ikirio box no maigi ungirora acokaga ni undu wa mwana uriku uyu na atumia ingi nikiona magiikara mici iria ina ngui ona athuri ingireke tuge ona ni maraikara no athuri matikaraga muno ati tondu ni kwibanga ne banga umenye guikara hau yo kuna maundu no me tondu rugano rake ni njuri guthiruthiete wone ni monekanaga mari o hamwe no he maundu mangi matarathi wega riu ni wega andu mamenye kwina watho na kwena namba iho ndamiheanite hingo ingi 1195 imwe kenda ithano iyo ngihura ni hotline enyitanirwo ni Safaricom na Airtel na HAT that is healthcare assistant what is the ndagano ni T no ni wega mamenye kwinayo wahura na beo na dolari hani toll free nugetha uge no ko ni Nairobi ni ndirahoya Nairobi Women's Stone maruta wira mwega muno muno na no hoe muthenya umwe riria muri endo umwe wao kihaha yurakihota kwaria ruthiumi ritu rwa Gikuyu aheane tondu na otigo kiuga ati arume matiragitwagwo nao ni guthiete ni marathi maripotete riu makiona hena njira ya kukurana na andu taithwi marahota gwikuhumbira tondu riu ithu andu airu uri uhoro wa kuigwa mundu rume ni ahurwo ona ndenda kuga ona ni kuhurwo tigaru ni ataitu ogiru mundu akamenya riu haha ndathitangwo mbere ndagukorwo thiete ho kimurigo kinene kiahota kungwira reke tuge na ni uru muno andu mamenye taria maratwirorera mukirwa mwana u niguo rumo mwikaga riu reka ni twakirwa ni tuge ni ukire mutumia wako ni twagwa tweherie ciana kana turuire ko tondu ciana no irona ona haro yo ni ndiramba kuga atiriri taru haro ya kanua ri ni makagia mwana no ri andu marumanaga makiguthukaga andu meciragia ati haro no gukimana ngundi na ki ewe makagia mwana muno ukona ni agia guoya ukona ko ni mwana wa mundurume kana wa muiritu ri thiini wake either taru mukinegenani uguo ndari undu angika no ni aingiria maundu mau thiini umeke unikironda giacoka gututhuka lita kiri kia mwisho tutacoka gwitana tunacoka kwi Ezekiel iki kiratuma mutumia ni arahurwo na hatari ona heria ciana mundu ni arahurwo na ona fififio kwina haro na no oragirwo ku na muthurio ni aronania ni wa good ni wa head ciothe good niki kiratuma mutumia tikire gucoka he maundu maingi teke ngwire na wendo nikio iguaga wendo nima tondu na githungu makiugaga love is blind tondu andu matiendaga na hakiri kaingi twendanaga na mwiri na maundu ma mwiri ndwiciragia hakiri nicio cieciragia na kaingi he uria mungikorwo mutwaranite na mutumia maita maingiri atumia tutihana arume no athi na mutumia uyu nongi na ndone tari undu we kuga no undu ndirathie hingitie no mutumia uhoro wake kwiheana kwi mundurume ni undu munene muno ati ni kwiheana kwi mundurume no na nginya ni uria tumbitwo tondu twendaga nginya na hisia citu tukendana na mwiri na everything koguo ni wonaga mutumia ni gwaga riu ni ngucoka thi ndiheane kwi mundurume ungi agacoka akarora ciana ciake akarigwo riu muthuri ndamutiga ciana ici ni nguhota kurora ciana ciakwa ni ikuhera
na uguo wauga ri oguo mutumia akuaga mwana meri okenda makanyitithanio nake he uhoro wa kuigwa ndurenda mwana ucio asabe tigaru ni meru ni nyonaga meru ni marikacha ya gutiga ki ciana na thuri yao ni kuri kacha yo na no ye affectaga ni turenda nao tuthie kuria tumathomithie tondu kwiragwo kabogie na mamu wanyu wikare na mamu wanyu miaka 10 ugikara na mamu wanyu mwega ona kukoroko hana atia kana ithe wanyu ndariho ni ugakorwo twikite njamba koguo ni tukwenda twire atumia uguo no getha ndagaikare hau akiugaga riu mwana wako ko ni tuona ta ici ciothe ciakire mwana ndauma guku itikona ki ati itikona father figure ehe ona tigo horo wa kugaya to taru ndirarigo nikikira hayo riu na migondere yagako ni yathire thank you muno aikoro ni ndurantenerio tuna rugano rwa mundu gwito Ezekiel ni mwe wa andu aria makoretwo makihutio ni ngui gatagatĩ aciari ake na no akiugwa rugano rwake ruri na kieha tutiro rikiti ni turathi na mbere no gikona kiuria kana woni abaita SMS ni igire inyanya Ezekiel soke kuri we ringi riu ri mamu anyu acokio box na noiga ni muonana na ni mwacoka riu ni macokanwo na ni anjia kuhurwo ringi na no urahurirwo ho ari anyina ari anyu kwa meha hindi yo tutiari na mwana kuma 97 tondu uria uthingatite aciarwo 2000 2000 matiganite no cio ngina mwaka umwe riu niho kogo niwe wari mwana wa mumwe kahinda kau ni ndari wa mwana wa mumwe that time no riu ni undu uria wakitumaga riu ngoro di psychologically tortured ni ndari mwana muge muno I was ni gana ngoragwo ndi material to date ni ne njugaga uguo tondu cukuru ni ndieteketie ati no hotwo no riu riria ndirakiona mami ni aroka ringi utuko muze athia kanywa njohi no agiokire kihingo-ini ahure maita meri ni hatukana kihingo kiu na mami muthenya ucio no akurumanirio na ni ne gwakinyete handu ugatwika nginya riu akinyete handu nginya ingeigure mugambo wa muze anako itarite no thire toro cukuru nako tondu uria ndakihuritwo nginya ndina ikagagata fiu moko mwiri wakwa ri mugagatu wakora nginya ndikira thiru hana ta ngonjurire ndude no ciara iria ngiora gikoragwo ati mwana ne mucanjamuku ni ndakinyete handu na tondu ndigerire mwarimu ati ndimuhure na hindi ono ndiraigwa ruo riu nona mathomo makwa makianjiria gutuika affected riu ndakira ndagigeciria atiri muthee ni kwitigo atumagira nginya riu tiga ni ndirakianjiria ndiragikire psychology ndiramenya okay kiriaga maundu macio maraka manjehereire ri muthee aturageraga mami ume muthenya umwe no ngurage na ndiganirwo niwe kigo kiu ni ndakiguaka often o hindi akira mami ni akumuraga riu anadirikanaga muthenya ucio umwe okire ari muriu akihura mami utuko akimunyita ngingo kumuita na riu hatoni ndaikomete handu giti-ini na nyumba ciothe iria twaikaraga ethaga nyumba muze ethaga nyumba handu ikaritie akoprata mugunda na nyumba iria ciothe ndirikanaga twaikaraga ni ya nyeki na ndoro koguo na mundu mami ahurwo kuu ri gutiri mundu urigwa kana neiba riu muthenya ucio agioka akianjia kura mami akimuita akimwira riu muthenya umuthi riu haria ndaigua ngigua mami riu auga riri woi ni ndakua nie ngiugabu na ndakireo kana ari kindu wa miaka 10 hau uguo ngiugabu na wetikie kana orege nie ndaikirio mzee ajikire iko tondu gwakirio tuku ngiriema no nitha cia ngai tondu ni gita ngegita uguo ndegitite guoko ku kwa mzee gwaikaria wiki ngima gutari gweka undu riu hau niho mami ahotire gwiyukiriria akiuma nja tondu nona guoko kuria amenyitite naguo ni igwa ruo akiyeheria riu niguo ahotire kuma agithie gweta brother ya mzee ya my dad kuria maikaraga mamutware thibitari ile ni thaa cigana hihi kwari kindu thaa 6 thaa 7 thaa 8 hau cio tuku no kire muriu totally riu undu ucio ni watumire ngigwa riu haha ri ni ndathira fiu tondu ni nona riu aturageraga mami nigukuraga nigakuraga na ndiki horo waku in fact ni ndirikana hedio mami agia my brother uria unyumite thutha ni okire mamwe mweterire tondu mami ndangia komire mzee atokite na maita maria maingi okaga kindu thaa 8 thaa 9 na hedio ni na mbeca riria atari na mbia ri megukoro me na thayo mwingi muno riu tondu mami nyakiruta twira tu ni arutagira tumaira twa gutuma njuiri muthenya umwe riria aramenya mzee aramenya ni athi gukohora waru na muthenya ucio ni akuheo ofu ekwirwo wetinda guku na ndio mami ndekwerwo kana andu already ni methetwo mathi makenje waru kuba muthenya ucio egutinda ku mucii hwaini ri egukagwitia mbia icio tondu muthenya ni oritie kwena mutumia wari itura ni oragia amuritie njuiri ciothe mithemba yothe itumagwo na mbia cigana na kamwiraga umuthi ri ndenda ndorere egutuma ciongo cigana woguo hwaini ucio ri mami egukagwitia mbia icio na haro riu mutundu ucio ni ndonaga hapana
nä kä ciana nä ndiraigua kwa nä mba gå kä hå ranwo na ciana iria ingä nä irathoma wega rä u nä rona hau mathomo makwa makä ambä ria gå cenjia harenda tuä ka namba 1 å gakora ingä nanjia gå tuä ka namba 6 7 na koguo niä hä ndä ciothe ndatå raga no kå rä ra arabu nä handå mse angä anjirie kå hå ra mami gå tirä må ndå wokaga tondå nä oä kaine itå ra arä atä nä tondå kwä na ngå oke rä u niä nä ndandikaga atä nä kä andå kana marenda mami nginya rä rä a mami arä å ragwo rä u fainarä nä guo ndagä kire ngä ra mami atä rä mam wetereire nginya må thenya å rä a å rä å ragwo na no igua mzee atå raga augaga nä arä kå raga niä nä guo ndamå ririe kiuga kä å rio kä u na tondå omenye no kwä handå ndamå rä tie å ngä ririkana nä ngå kwä rä te nä ndahå rä tie mami ngä må ria niä kwerire ndä wa baba kweri nä tondå å rä a rä u ndonaga niä å rä a arandiriti tårå hau Ezekiel atä rä rä nä wahå rwo o må thenya nä getha nginya tuä ke må ndå takuona rä kana å gä na wathe wa maitho rä wathire atä no tå ririkanie rä u ä yo yarä 97 na rä u nä ndarä kia class 8 already nä maseparate 2003 wenda kuga å gä thoma primary kuma wanu gociarwo nginya 7 warä na maitho maku nginya 8 yes rä u 2007 nona ni tondå mathomo makwa no nä ndarä må cerere koguo 2007 nä o ndaingä ngä rie form 1 na rä u menya already nä maseparate koguo maseparate ndirikanaga ndaumä te ranji in fact ũguo nginyĩte mũciĩ ndĩrakora mũcee arũgamĩrĩire mami na banga thaa mũgwanja akĩmwĩra paki indo iria ciothe oĩ nĩ ciake nĩ akinya mũico na hĩndĩ ĩyo nĩ amũhũrĩte mbara njega niĩ ngiugagĩrwo we Tony tacagũra ũrenda gũthiĩ na maitũ ũka tũtigwo nawe na rĩu tondũ nĩ ndamenya nĩ ona ndatigwo na mũcee haha no ngũragwo rũciũ niĩ ndĩngiuga atĩ reke tũthiĩ na mam rĩu nona twarĩ na twana tũtũ tũngĩ twitũ twĩrĩ tũrĩ o tũnini rĩu mũthenya ũcio twathiĩ nĩguo twathire Meru mũtũrĩre nakuo twathiĩ Meru nĩ wambire ũkĩritũha tondũ Meru tũrĩ ciana tũrĩ ihĩĩ ithatũ na tũgũkũ twathiĩ nĩ kwa brothers cia my mom rĩu makĩrigwo atĩrĩrĩ ayũ nĩ arehe ciana ciake ithatũ gũkũ na nĩ ihĩĩ rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu mami mũtũrĩre wake ritũha kũu tondũ Meru ibarũa reke njuge kũu tiarĩ njega nĩ acokire agĩbanga agĩcoka kĩndũ 205 agĩcoka na nyuki rĩngĩ tondũ kũu nona nĩ akĩũĩkaine nĩ andũ nĩ arutaga wĩra mwega wa njuĩrĩ arabu kũu nĩ andũ nĩ makĩũĩ nĩ mamũcapotaga niĩ akĩndiga gwa cũcũ Meru nĩenderithagie mathomo makwa rĩu nona haha 206 nĩho ndekire class 8 na ndarĩkia class 8 nĩndakĩhetũkire na kitu na rĩu ndarĩkia class 8 mami tona acokire na nyuki ni ndeciririe reke the best thing no njokire kwĩ mam tondũ my uncles nginya matiangĩandwarire kũgimara rĩu nona ũndũ ũcio watũmire niĩ ngĩoka atĩrĩ the best thing no njokire kwĩ mam Nanyuki ndacoka na nyuki mami nĩgetha athiĩ support kũgimara na kĩ maũndũ makwa mothe na cukuru tũkĩmenya cukuru resort ciauma nĩkĩ na cukuru resort ciauma tondũ ndagĩtĩrwo thukuru njega rĩ mami ndangĩahotire kũndĩhĩra mũthee hĩndĩ ĩyo ndagũtirĩ handũ aroneka he cukuru yahingũragwo o kũrĩa ndarĩ mbere primary ĩtagwo Mlima Kenya primary school ĩrĩ o Nanyuki kũndũ gwĩtagwo kwa Mwea cukuru ĩyo nĩ yambagĩrĩria a secondary rĩu koguo niĩ ndarĩ pioneer wa thukuru ũcio ndĩ cited 207 rĩu nĩ hĩndĩ ndaingĩra nĩũrona wĩna maitho maku mega biũ na niĩ ndirĩ ndagĩa thĩna wa maitho na hanini kuma tene rĩu nona rĩu niĩ kũringana rĩu na niĩ kũrĩa ũrĩa ndĩigua 207 ndaingĩra form 1 ndathomire wiki ithatũ ngĩanjĩria kũrwara kĩongo gĩthũri yani ũguo ndona mũndũ wa nyũmba ũrĩa agĩkoragwo na meguthai niĩ ndiarĩ na megutha ona hanini tondũ already ndarĩ mũhũre mbara ya meciria na ya mwĩrĩ you get rĩu no 207 ndakĩingĩra form 1 kĩanjia kũrwara in the process gũgĩtuĩka rĩu mami ndigire gũthiĩ thukuru tondũ ũrĩa ndakĩrĩ mũrwaru ngĩanjia gũtwarwo thibitarĩ na Nyuki General Hospital day in day out kũrĩ mweri wa kana 207 nĩho ndakorire niĩ ndĩ thibitarĩ already ndathimwo mami akĩona ndawa iria ndaheirwo kamwe ĩmwe yandĩkĩtwo meningitis na ndanyua ndawa ĩyo ya meningitis mami agĩthiĩ akĩũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ mwana anyua ndawa ĩno nĩ hĩndĩ araturwo nĩ mũtwe biũ tondũ ndarĩakwo nĩ mũtwe seriously no kĩrĩa gĩgĩtũmĩte ndemwo nĩ gũthiĩ cukuru nĩ ndathiĩ ngaigua nĩ kũhũma ndĩrahũma mũno makĩria rĩu ndagĩtarĩ mamu aoria ndagĩtarĩ kĩmwĩra nĩ gũsuspect Ezekiel no akorwo na meningitis mami akĩmera atĩrĩrĩ akĩmũria nĩ sawa but rĩu wakinya mweri wa kana ndagĩtarĩ akiuga hapana mũrimũ ũyũ rĩ nĩtũrenda kũmenya makĩria no agĩtũma thiĩ ngekwo tests makĩria ngĩgĩthimirwo magĩkĩnyandĩkĩra hũrwo thiĩ thimo sputum gĩkorora makĩoneka nĩ TB ndakĩrĩ nayo ndathimwo TB kĩaga ũgĩtuĩka rĩu no ndũmirwo x-ray ya gĩthũri no ndagĩtũmirwo x-ray ya gĩthũri na ĩyo nĩyo yonanirie ndarĩ na tuberculosis kego nĩkĩo worona niĩ ndiahota rĩu gũthiĩ ta ciana iria ingĩ gwĩka tũkũruta tũmawĩra twakwa tondũ ona niĩ ndirikana nĩ ndathire ibarũa kwĩgũrĩra uniform nĩ ndegũrire mabuku ma kũingĩra form 1 rĩu nĩwona
Rudadi moda doneka dina TB. In the process dagitari that was not enough. Akiuga like jiko overall test. Ni hodoni kile he. Amambia aliyo kwa kikioneka dakiri na meningitis. Dari na tuberculosis. Na to make the matters worse, hedio magikijira dari HIV positive. Dugu atikire HIV positive ekoro wagire HIV positive kulumana kwa mamu wanyu. Ya kwani aguciarwo nayo. For the last 25 years. No nona nie disiraga todo tu odrini hedo dai nyiririkite fiu ona mamini ajite ko hinyiririka guciari muthene kuona ori atirire andu aya ri mahota gukwira guku gwakwa na ringi nona uturi nie na ciana mamina ciana icingi tu akiona the best thing no demeli no mathire magakwira na kumbere thegi muno mundu gutwo Ezekiel rugamiro ha mutarani tobetega kule rose no adia ko hota na gioi ugaba kugatia no na thina wa aciari eri mathina maria warongoreria kurehera mwana utari undu ekite mwana utari na mahitia na mathina mau no kuwa mugogo cio undu ria ungetagia wa Ezekiel nigetha tukihe andu hinya aria makihana ta Ezekiel adirikanagia uhoro wa Ezekiel wa Biblia the dry bones kagia flesh na ikamove on to do rugano rwake maudu ma HIV taru andu matinda makiari yoro wa mukingo horo wake ni utambire no kwari horo wa maniko violate kana nikuregana na kuhe mundu uri ungi gitio nikuregana na kumwenda uri agirirwo ni kwendwo tondu taru Ezekiel kutuika ati atuika HIV positive mwana ni atuika HIV positive na ti horo wa gukorwo ati ni akoretwo agikomania na ciana iria ingi na kuja kana ki no na muturire wake wothe no wathina mutheri ucoke macungiriro tondu ndina mona tauma mwao mahinda mau toko matiamenyaga tondu ni gwikaro na miaka 10 kiria virusi germs cia HIV tari irambiriria gukiruta wira mwiri-ini waku na ni itwikaga was muno ni stress no na stress iria koragwo nayo na riu ucoke orore macungiriro ma meningitis tondu no ni njui na iri marakiro hau ni hwakiurire maitho maundu mau mothe mathite manyitanite ona maitho ni mekura riu tanjira muturire ucio ungirora Ezekiel ni mwanake murungaru niguo muthi no akorwo ndarayona miaka yothe thirite no ni urona no tanjira riu taru tuguka tukiaragiria kanjira riu ndireciria uguo hanai ni ndirenda gugiteithia andu matige ngui cia mici ni ndirenda guteithia andu nigetha magitige kuciana gucirehera mathina mao taru andu maguranite marieri monanire murieri muraikia ciana hau niki no ya matige no ndiriona ciuria nyingi muturire-ini wakwa na he maundu maingi he kiundu twita trauma ikoyo ndio tungigita atia PTSD post traumatic stress disorder ati maundu maya agerera ndio kanero na akiari araria tari undu ucio aha ni koro riu maundu mau ni magakuma mwiri-ini makaga meciria-ini na riu ungirora Ezekiel angia guteithio tigaru ni aragiteithika ena atarani marathie nake kuguthika counselors maragitwarana nake nugetha atigage guikara na riu ni mundu ugite ni arekereirie ithe na kurekereria ni kwega na ungirekereria ni ukuhota guthina mbere no mamenye ciana kiria wa mwikira kiumaga nginye munene na kingia kuhonio taru Ezekiel tiga ni kumenya Ngai acoka agakorwo ni igire utarani acoka agakorwo arakorana na andu maramuhiukia na ni ndakena ni undu wa Isaac Mwaura to neuga ni gukira kesi yake to ni agirwo ni guthoma nginya o haria arienda gukinywo uyu ndigwiciria Kenya ni agite mbeca cia mundu to kumukinyithia haria kuhota ema ni material undu uria ungi ni gwenda kumenye ciana ici ni icoka igatuika cia haro angiaru guteithika ta Ezekiel ucio ni agacoka hura ta ungirumira ringi ithe wao ungirora ringi kihumo giake gwakora haro ringi kwao wagicio niguo muturire wagire na Kenya na ungirora wega either nyina kure umite nake ari wa kumiriria ri hamwe ugakorwo ugite mahurago makomiririo na maitundura akihurage kate akomiriria kana kaundu gakwa kwimenya kana kaundu gakwa kwiyenda nitwaruo ni kwambia kwa kwiyenda ni kindu kiega muno tondu wiyendete gutiri hindi kwenda mundu ungi agwike uru na ndirakiuga kwiyenda kuria gwa gwitia ati nugetha ndugagituike mututu ita egocentrism utigatuike muturire ucio no andu ni mekwenda meende nugetha ndugetikire mundu ungi agukanyanga uria we areciria no agukanyange na ni wega tondu watho wi hori andu ni metigirite watho no watho yo na tondu rahitukirie mwako rahitukireri ndi kana andu ni mao
ni maũĩ tondu protection order iho ati wona wathi na mbere nginya kurumirira mundu ucio hari ari utikire andu magikoraga mundu na haria wahithwo umenye wagerirwo ni kuohwo mwaka umwe na urihe 100 kana maundu macio meri utuhirwo maundu macio meri hamwe kurumirira tu mundu andu ni mamenye uguo Stocking negiwe stocking tawe unyedi otide unumirie kuri no no weheria mundu ni athi ni report ati ni ureka atia ni uramurumirira na muturire wake we hatikaini na no uramurumirira ni wagerirwo ni guthitangwo ni undu we thiinie na 100 ni wega muno thengio ungikorwo ni ndira internet na ithuĩ urerorera tabarĩra inoro rucini no muthe turarongoreria uhoro wa gũikarania mĩciĩ-inĩ itũ no muthe twina uhoro wĩgie uria ngũĩ cikoretwo ikihutia andu na makiria ciana the muthe na mutumia moyanĩra mathano na manjia kũrũa uria undu ũcio ũhutagia ciana twina mundu wĩtagwo Ezekiel na no akigwa rũgano rwake na no na mathina marĩa mothe mamukorete ni undu wa aciari ake gukorwo makirwa kiuria giaku ni ndirakioya thaa ici namba yakwa SMS ni 22488 na itanamba guthoma kiuria kia mwisho nĩngwenda kũria mundu gwĩtwo Ezekiel Ezekiel no athimo wina HIV na wamenye no yokanire na muthe wanyu uria ururaga akirehera mamu wanyu muthe waku ni umuoheire reke njuge kuringana utondekire student wa psychology thomagira college itagwo Africana College of Professionals na nikole reke njuge ni kone ni difficult very special to ni kadira thomera ku psychology andu aria matarona in that college reke njuge kuringana na level ya ndi basi nyine njoheire muse ndire na ariguti handu ndimukuite ona hanini mugiona no muthi ungimwira atia no kumuhagi na ndimwira atiriri in fact ni muciari wa bata to ni akihotire nona kujiara na gutuika makiuga guciara ti wira kurera ni kwa wira riu reke njuge ni ndaderete no ni ndimwendete tondu my father ni agitumire gutuike kugia jambe no itagwo Ezekiel kuko ni ndimwendete ni ndamurekeire oria anagiko ni aranirorera kana gututhikiririo muthi ni ndimurekeire tondu from the deepest of my heart that realized psychological and counseling ni tumite ngamenya maundu mirigo yothe ndaturaga nguite ri no igiriririe gukura nona na ukinyira kile wenda na yes wa chief creator da muturire ri ingiko ndimugite bado ngoro-ini yakwa ni yakugiriria ndegitire kile ndirenda haya na tulio kuri we Ezekiel thaici uratanya gwika atia matanya maku niki kana urenda gukinyira ki reke njuge matanya makwa ni maingi tondu no igwa riu ndarikirie form 4 last year thika high school for the blind okuo niguo nitwe ndacokire ngiona riu na toni ndako ngoretwo ndina passion ya wika psychology to no tu 7 ngeretie nginya kwiyuraga by the way kunywa red card not once to riu I could not imagine ndiahote gweciria ati ni ndi mwanake very innocent 17 years ndathi mundu HIV positive hall ndatwika blind ni riu ndo message-ini makwa nduga mundu wina disability any kind of disability ndakimona street-ini no athirire street-ini kuhoya na to add on that ati need the HIV positive kogwo rego tire kaire to probably kakanyenda kwa kirina stigma hedio by the are very high rate rego nenda onaga ando itura mekuga kaka mwana no ginya kakokari very very immoral to nigetha kakone gamenye kike na HIV positive kana miaka 17 you know na December ndo mathifitari to ndakomire kuma mweri wa kana thifitari na Nyuki District Hospital reke juga hau akiri hari tutondu ginya marigitari ni makinyete handu makiona makira mai mamu in my hearing ngiguaga ahatri mwana meningitis ni kura in fact yo ni uraga meningitis ni miaka igana kuma hideo kuma 27 tena kwa miaka 10 na hedu they almost 10 years na ni gutura Ezekiel turugamira hano getha twambe twarie na mutarani ni gitatuire atiriri no igwa nigetha akinyire nginya ni ahota kuohera muciarire mutwaraga mundu kana nigetha mundu ahote kuohanira tondu ngwe ndona ni kwenda kunirwo nginya na kuohanira condition yo ndakwira itagwo trauma trauma ni wonaga wona kindu kana kuigua ikakwehera hakiri-ini riu kiahwera hakiri-ini ri taru ungiona mbica ya andu mararwa kana wigua andu mena ngui handu undu ucio ukaga tari hindi urahanika riu ungia gukorwo kimenya uguo ni undu ucio ni guguthumbura riu kiria twikaga ri ndio kana onde mugate wa slice tigo uria wa bofru broko ona slice riu tukaga tukauga reke uigue ruo ru wa kuririkana maundu mariku ithiru ndararia rugano riu ni rona akirira asa no hindi uringi haria tukimutara utarani uria professional ti uria andu mathia kwirwo na kuria ni tuthia tweheretie
ruo ru kamwe gwa kamwe okoni slice ya mugate ni tweherie uhoro wa maundu mari otendaga ku avoid na kuringana maromete harwere yari ya muci tukeheria undu ucio tugacoka tukarwa ni maundu mari kurotaga namo tondu ni kuri maroto nginya magugukirio tukuna ki ni undu wa harwere yakoragwo ki muci tugathi twaritie tukehera tugacoka tugoka ru hau nguro na kinyite uhoro wa mundu ucio kumweheria muturire-ini waku ndagatwike broko ya kihingo kia maundu maria wagirwo ni gwika tondu ngitororikanaga maundu maria mohoru wekirwo eke ngwire hati handu gakinyukia to mathaa maingi maria agerirwo ni kuhuthira gwiciria uria guthondeka muturire wake arameciria uria ekirwo na maundu maria ekirwo moru koguo ni twegeria kuga reke turore maundu maria moru wekirwo ri ni maruko mangi ugwika nugetha we ukorwo gikira ithenya rire ria maundu moru maundu mangi meru tumitaga positive psychology nugetha wambiririe kuona maundu mega maku riu na maria tuonaga ma Ezekiel muno kuria ni maundu maria arekaga tumakia tondu tariu ona twirire riu ona mutigo coka kugura thabuni kuria muguraga ni ndi mu supply ga na thabuni tukirigo ni kiarauga reke twire ni kiaga na thabuni reke kuma reke ndadia gweka counseling psychology to ndake join January this year Africa na college ni mahotire na ndakiamberia therapy sessions cio cia kumenya okay hena undu watumaga njigwe I'm down gutire ringi mundu nyendete in the society ni ndajire kuri reveal itagwo self awareness kwimenya ni unyedio ndagitiri ni to thondeka thabuni detergents ciothe nginya jiki na disinfectant ciothe no ru ndona ndiamenyete ati ni kiheo kiu no ndi ki exploit apart from being a motivational speaker tajira serere utukanaje indo ici atena drona like tuga formulas ligoligan formulas ya tugithomira itondo tukiandika formulas urafati ukoma mix icio materials in fact ni it sounds surprising to njika dewika kwa nyumba na ndienda mundu ureka kunjikira maundu makwa karuga ngekira maundu makwa mothe yani in fact ndo muga ni gwetua ndituaga tondu wa mbere ni kwamba gwitikira uria situation ni ndagotire gwitikira riu muturire ni wacenjia then from the word go ni kwambiriria kwiruta okay kuma haure gutura muture yohana atia runo na thabuni riu ni godakire one day I think the 3 weeks ago giciria ne hayana ga skill da hetwo no de nyambia uka exploit wona ngiambirio tondu ni njwe thabuni yo thondeka oni andu ingi mena maitho na maya mena maitho tondu ni ekire chali tondu nona mena maitho ni meguthi kwenda tutenda si henya titani riu ri hari challenge ndalogia riu ri ndajiria ka project gaka gakwa ri ni agwetikirika ni andu mariuga we uri aratwira atia riu ikoretwo ri challenge but ria ndathondekire ngithi college kira principal ngimura riri ni ri thondeka thabuni na ni njwe ni muguraga uyu muthambagia na guku ajiria what ati ni thondeka thabuni ni thondeka ngimera yes akijira rucio thie turehere 5 liters I was really encouraged yes no thondeka atia reke gukire haria tugithia kugura those materials riu ndagioka nyumba ri tondu ngioi formulas ngithianga ngari fat formulas akoni cia 5 liters kamenya formula ya 5 liters ana atia 10 liters na Ezekiel ndio ngireria beje muno na ngai akurani mereka tuthome SMS iria citumitwo nigetha turikiririe tondu mathaa matiratwitikiria ngeigeria Madam Susan wa Ronaldo na Ezekiel wira Susan araruta wira mwega na ngai amurathime na mudogo nego ndogo to Paul wa Weru kana ithe wa Ndungu na aigete kure muna etoko Kandara muthuri wakwa ni mwarimu athiaga wira ndainukaga agoka rucini ingikatia tondu ndina ruo ruingi nginya ndiraigua taingi mweherera tondu twaragia na ndacenjagia okage muri please deithiai uringi mwariria na maundu maria mekuo mane macoka gucugirira ngui ta mwire tategia mwire tu ndaragia ta gwate ka mutumia uyu riu na muthuri wake ni kunywa aranywa na goke muri na reke gikure mundu ikuriyo njohi ndiri mwarimu nikyo igwa ringi ni kurekikire ni kuragire na mutino ringi ni aramuguthire na kindu to ndari undu na munene njohi kiria ikaga ri ihohotumagia meciria nikyo onaga mundu thau tata agikoni unyua iri ukanywe tano ndungithuguma tha ici rugiri-ini handu no arikia kunywa ri ureci rugiri-ini kio na korwa no ne mucihande kuria kuri njohi ni kurwagwo muno tondu gutiri undu mundu ona munene ona gukurumo na gwika atia riu haha mutumia ukiri arenda kuga ni muthuri wake ateithire uhoro wa gutiga kunywa njohi na ni no nyende njugie women's rep
na ma MCAs mamenye wira wao ni magirwo ni kuruta tau nego thoma umuthi handu taigwa ni kuraheano 1.2 billion kwi women's rep ni marambia kuheo tupesa tunini ni marutithie mawira maya kwanza Central Kenya uhoro wa njohi uri okuna ni muingi na nikyo nginya haro kundu guciaga ni nyingi muno tondu njohi ndirike mwarimu riu no njuge mutumia uyu no atucerere tondu mundu wikandara agwikandara hakuhi muno na Thika na ndake na ndamenya ne jikarite kandara muno ngithomithia cukuru hau itago gakarara koguo nikyo ndatheka ndaigwa makijita wa Ronaldo guti mundu ungi ujitago gutiga andu akandara na andu akandara ndake na muno ndimumisaga muno riu no moke Thika na ni njui riu ucio ni ndigukiona namba yake acio ni ukona namba yake na tumenyeka heka undu tungika kandara uhoro wori riu ri mundu gwitwa Ezekiel nigetha kama wakanya ne igira ne no akija ne role model waku muno riu atanamba gukwariria ri ugira andu aria tamararwa andu aria uiguaga ni marokanirira me muciiri muthu na mutumia ri netio ngenda kumera atiriri ciana icio affectagwo muno tondu nie ndimo affecte na wanakanyura ne oikerita na kiu nikyo giatuma njuge ciana nicio ikoragwo affected ona mukiaria hau nie njiraga aciari rurimi rwa muciari rwi hinya muingi muno na kiugo kiria weta muciari kana icio igoria muretana hau na mwana waku ciugo icio igutura cia affectaga mwana ucio agikonde gutwarwo aiko psychology at the early stages mwana ucio egutura ari mwana very desperate tondu tariu ri nigetha nie njuke kwimenya ri nona ni atikire process ginya riu nona haha hakinyete ni ati ni gwiraga na such things tondu na dadi ginya school for the blind dadi the St. Lucy's muturio kitwa mamidali na bia cia kundihira school fees na mzee daroneka na niwe offer ukoroma agifacilitate towards that they be drop out of school for 1 year and a half mwaka the head of dadi ya form 3 get drop out of school 1 year and a half 2012 ni odashokire the high school for the blind hado ajoke kira form 3 dede mwalimu ni tondu ne vacancy onekire na tondu gituraga na ni andu awendi mwega tondu ni hano igwo gwenda kuga ni hende o mundu weitikira ni ucemanagia na mundu at least ni ukuhe kianda giake urireho na nikyo ndoga aciari hadu ha mwana waku akinya stage teo ri kaba guthara thina tene ni tene thank you muno Kamau aria na Ezekiel yes mwega de mwega muno ndona rangi ni uria yes rangi uroya kuaya na wekura sana SMS nyingi ha uratumira tariu he shiro kuma Karatina ajira guthomera ino ati Mungu wa amani akupatie amani. Wow. Mungu wa amani akupatie ushindi. Yes. Mungu wa amani akupatie uponyaji. Hey. Mungu mwenye kubariki akubariki daima. Amen. Riu Ezekiel gorie kiuria ri. Oria. Aciaria kure. Yes. Meko. Nimona naga. Nimucemanagia. Okay, mami ndo atoikaga nake. Mami anatutikaga nake to nyejika Devika. Thika. Mami emiru tondu social nierega go pass na ruona mutore wake ri muritu tondu agukobra nyumba yako na yake. Riu guka ria social agipass guka kimwira tondu guka kire watumia ria kimwira uko uramataga indo cia maitu guo handu agutura ururaga ta nyoni ya riera-ine. Riu agena ciana icio ngirwa nicio magikara nacio meru. Nyina ni gikiuga ruta ndari kia thukuru ri mbe miaka 25 no na ndikire omwe ni ndenda na ndikwimenya ningo ndendia mama atiriri ndeke ga prove to the society disability is not impossibility kabisa na riu ni ngikara dema soro na nikio ngoda kuga atiriri in fact ni kire tuka gatiriri ni for one ni diendete mutugo cio andu gutura street ni mahoyaga na nikio onaga ni njugaga at least one day ni join ni gacemani na my guardian angel ahore jeki tondu muture ni uti mundu wihotaga na ni ndahorwo jeki I tell you the facts riu on Friday re tuina campaign ya inua dada kuria gwetagwo kiandutu na ni ndenda ko at least ni ana ni ri ikikoro nyana ni nyita to boys to tutano guto to hino to nani to tigane idio by the way to hino to tigane idio to campaign to gakoro nayo ko riu kohoroje kiatea
of course reke jugeta ingiona mundu akonone thondeka icio tathabuni ucio ingiona akonite ndasi mundu ajire akoni shukuru yake dinga saplaga disinfect anti thabuni that is one. Number two, nejeka motivation mundu angejita kanitha-ini kana shukuru-ini wao ri aogo na mundu le probably anagienda ginya gukihura njiki riu shukuru resort ni daumia ndenda guthi college kana university apart from ndiragika counseling psychology of which African college ni sponsored no na ndirabata level gitondu na ndenda guthoma na ningituike ta andu ari angire undu ngihura njeki onani no wonete college ya guthio hanini tunonete college iri oguthie irauma resort tondu application shuma mweri wa kana riu ko gwenda ndira before I managed to get a C- go ndira menya tine guthie njike diploma ya special education and nyajiririe muturire from the word go yes wona wathi college iyo redwo thiire ngakurihira mwaka muthima thank you so much sawa ngakurihira mwaka muthima ukajira niko ngakurihira kado yule niko datuhe namba yake ya thimu niko ndogwete namba yaku ya thimu riera-ini tuhe namba yaku 0719 353 353 353 and I tell hena like jokere 0719 353 353 nikirege tumatuhana titiana na boli ogwo riera-ini nitondu rugano rwaku ni rwatuhutia muno na aonekagira kukungi anginyitika no neke gwitu shukuru tondu na riria takiri no ndware kamushi na kindi okaga agikara na ithui ngetha ndagakigwe ihoru muno koguo thika no moke haria Imara Plaza okiumiriro kia bathi kia matatu kiumiro ogwo Imara Plaza he handu ya nene twi first floor magiuka hau ni mekumukora na school fees ya makabugima nioneka nitugucihora mundu theki muno mundu gitwa Ezekiel na ngai akurathime ni maundu maku no meguthi magirite natokana muno madam Susan wira waku mwega na ito mwakihutia na kudikania na mbere ya mundu anurwo mundu ahurwo ahure na mbere emwe kenda ithano na njire thirikari ni tuteithiririe makanjura maihurite Kenya riu na watho wahitukirio mwaka ucio ngitiga na cia batwa na matire maratuhe national board nogera twambiririe kuingira mashinani totaru no nyingire takandara kana kuria kungi kwina haro njuri uraingira witau na wetiwe cifu wagu ugo thirikari emenye hau no twetereire muno thegi muno mwiroreri wa Noro TV hatire udunge reke tafarira yo muthe tumekinye hau na nguririkania ati ni gucokerwo mathaa inyanya nginya thaa 10 cia hwaini niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe tidia thayo nguririkania na mbere ringi ni 1195 ni namba iria ungikorwo wakorwo wina ngui ya kimucie na ni kwenda kumukira uteithio makire kuma kwi thibitari cia guko 1195 andike na ni tuhundwagire kurihio kindu na ni guteithika we wakora we ngui ni cia mucio muthe tukurongagiriria uhoro wa ngui cia mucio twatiri ha tafarira yegie ngui icio ni gutiga na man kwenjo na badi yake maturingithirie rumwe na uhoro cio wa ngui cia mucio rekio githire tucemanie muthenya wa rucio ndei Noro rucini thank you.